Yamwĩraga ĩkĩra tũratũ rĩu. Yes. Wĩohe bandana. Tunasonga moja kwa moja. Yap. Ĩni. Tũkarĩa maica. Akwĩra. Ĩni. Tondũ maũndũ mothe ningĩ ti wĩra throughout. Aca. Ĩĩ, atĩ gũtuĩke atĩ maũndũ mothe nĩ wĩra. Throughout ni kazi. Yeah, sometimes you need to be happy. Yes. Yes, ũgekĩra tũratũ. Ĩĩ. Oha bandana. Wathiĩ mũkabĩrĩrĩkania. Eni. Na wena nyina wa Cirũ. Maũndũ magoka wega. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrakĩenda gũkĩoywo na ango ĩrĩa ĩkagĩrĩirwo kuoywo naguo. Ĩĩ. Ĩĩ, thima nĩ atĩ maũndũ maingĩ no magĩcokaga magĩtuĩka atĩ nĩ magĩthũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwĩ maũndũ matuĩkaga nĩ magĩthũka, ta rĩu ũngĩikara thĩ wambĩrĩrie gwĩka mathabu ma mbeca iria ũnyuĩte. Ũngĩregire ta rĩu nĩ mũcukani. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩrĩa mbeca iria ciothe ũhũthĩrĩte na Na bombe. Na bombe. Ĩĩ. You be surprised. Ĩĩ, ũmakĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, na wĩyũrie Ngai, ũkire uga Ngai, ici marĩ. Ĩĩ. Ici nĩ mbeca ndona by the way nyuĩte na ndĩracirora ngona ici cina Audi njerũ. Yes. Ĩĩ. Audi njerũ. Ĩĩ. Ĩĩ, iria ciothe wĩitĩrĩire kĩ? Ĩĩ, bombe-inĩ. Mũkonyo. No rĩu cuba igĩrĩ cikĩrĩ ciakĩgũra Audi. Ai, cuba igĩrĩ itingĩgũra Audi. No igũre Audi. Ona ngiri ĩtangĩgĩaka. Ĩĩ. Ĩrĩa ũrĩa ngiraga ngũria rĩu rĩ, amũrĩgĩtira mũkĩnjĩra mũkĩnjĩra mũkĩnjĩra. Ĩĩ. Mbeca iria ndĩnacio nĩ cia thimiti igĩrĩ. Thimiti igĩrĩ no ciake. Thimiti igĩrĩ itingĩaka. Ĩĩ. Yes. Ningĩ who knows, nĩ tũronire mweri ũcio ũretagwo wa thakame. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũngĩmenya nakĩ kana nĩ hĩndĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kũreharĩrio gũkũ. Na ĩĩ, na no ũcoke ũkĩigue rĩu atĩrĩ mweri ũcio ũrarĩ kĩndũ kitu ambayo ilikuwa inaashiria. Yes. Yes, kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwokozi Yesu Ĩĩ, Kristo. Ĩĩ. Ĩĩ, karumbeta karĩre. Yes. Ĩĩ. Na tondũ oigire agoka ta mũici rĩ, who knows? Yes. Ndũngĩmenya. Ĩĩ. Nĩ tũronire mweri ũronirwo nĩ thĩ yothe. Ĩĩ. Ĩĩ. Almost the whole world. Yes. Nĩ ĩronire mweri watunĩha. Na ona he rwĩmbo rũinĩtwo haha nĩ ndiũĩ kana nĩ Stanley wainĩte akiuga mweri ũgĩtuĩka thakame. Yes. Bũrũri wothe naguo ũkĩgĩa nduma. Ũkĩgĩa nduma. Ĩĩ. Ĩĩ. Tiguo. Mũthenya ũcio wa mwathani. Mũthenya wa mwathani. Atĩ woi woi ngũgĩka atĩa? No ũyũ nĩ mwaki wa ngoma. No nĩ mwaki wa ngoma. Ĩĩ. Na kũrĩa nĩ icua-inĩ. Yes. Na nĩ niĩ ũyũ rĩu. Ĩĩ. Na nĩ ndona mweri ũgĩka atĩa? Ũgĩtuĩka thakame. Ũgĩtuĩka thakame. Ĩĩ. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte tu nĩ tuone. Na ndũĩ riũa. Yes. Riũa gũtuĩka nduma rĩ. Ĩĩ. Ndiĩciragia tarĩ ũhoro wa mũthenya, ndĩciragia tarĩ ũrĩa rĩũkaga. Tondũ ta rĩu ũngiuma nja riũa rĩtirĩ kuo. Aca gũtirĩ. Rĩtirĩ kuo. Yes. Ĩĩ, no rĩ one day one time. Yes. No rĩtuĩke nduma. Ĩĩ. Mũthenya barigici. Yes. Yes. Kũgĩe nduma. Ĩĩ. Mweri naguo ũtuĩke thakame. Ĩĩ. Rĩu rĩ angĩkorwo mweri no agĩtuĩkire thakame nĩkĩ kĩngĩ gĩtigarĩte? Tũtigĩtio riũa rĩtuĩke nduma. Andũ arĩa maraka. Yes. No ndĩmere mambe matigane na ũhoro ũcio. Mwambe mũrũgamie mwako. Mwambe mwĩcirie ũhoro wa mweri ũcio. Ĩĩ. Ĩĩ. You think about it. Yes. Ĩĩ. Ndũgatinde ũgĩitĩrĩra mbeca nyũmba ũtagaikara. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũrenda kũhikania no ndĩmwĩre cirie ũhoro wa mweri ũcio. Amba ũrũgame. Amba ũtigane na maũndũ macio. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ũngĩkĩmenya atĩrĩ, wahota gwĩtira ũkĩhikania. Yes. Ũrakĩhikania gwake na ndũramenya kana karumbeta nĩ gwĩka atĩa. Nĩ Amba karathagathagwo. wĩka research ya mweri ũcio. Yes. Ĩĩ. Tondũ ti ũndũ we ũrĩ wawona. Gaca. Mĩaka yothe kuma rĩrĩa waciarirwo rĩ. Ĩĩ. Ũrĩ wona mweri ũhana ũguo? Aca. Hata mimi sijaona. Yes. Yes, sijaona. So, nĩ ũndũ ũrarĩ kuo tũrawoya o ũguo. Ĩĩ. Wanyita? Ũkawoya ũguo Tondũ na ũhũthũ. ma-scientist nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ lunar eclipse. Ĩĩ. Nĩwona? Yes. No ndũramenya yoka nĩ ũndũ wa kĩ. Ĩĩ. Na Ngai ũcio wombĩte indo icio cia igũrũ. Yes. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Nĩguo. He ũrĩa cihũthĩrĩte. Ĩĩ. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Yes. Nĩ ithiĩte ihũthĩkĩte. Ĩĩ. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ atĩ nĩ tũrawonire. Yes. Nĩ wega wĩke research gĩtoero. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmenye ũmenye maũndũ maya maikaire atĩa rĩu. Biblically rĩ. Yes. What was Yes. what was the information being passed? Yeah. Nĩ kaũndũ karĩkũ tũrathomithagio? Ĩĩ, ma ĩhĩ, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ na no ngũhumbũrĩrie. Ĩĩ. Makonainie na mweri. Ĩĩ, gũtuĩka thakame, ũtuĩke kareo Ĩĩ. ya mweri. Na inaashiria ni kama Yesu Kristo hayuko mbali. Anakuja yupo njiani. Okorwo wĩna mbeca rĩ. Yes. Niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rĩa kĩrĩa ũtegwĩka nĩ kũrĩa na ihenya no cirĩe. No cirĩe. Rũmarũmaga tũnini. Ĩĩ. Ndũgecirie ũhoro wa kuga kwamba gwaka. Who knows? Yes. Ĩĩ. Nao ndĩrona andũ magĩita mahiga nginya kũrĩa gwitũ estate ngakira ngaiga atĩ, kaĩ andũ aya matanona mweri ũcio. Arĩ na bĩcite yakwa waneo taitũ ithaa rĩngĩ nĩ ekũhũragĩra. Erekerwo taitũ. Anjĩre ndĩnayo moko. Ere taitũ. Ĩĩ. Ah, mwĩre amenye ũndũ ũngĩ. Afikiria kitu ingine. Mweri ũcio ũronirwo nginya Amerika. Yes. Thĩ ng'ima. Ũronwo nginya London. Yes. Ũranyita? Ĩĩ. Mweri ũcio ũronwo ta rĩu niĩ ndawonagĩra hakwa nja. Koguo mweri ũcio tũrawonire nginya harĩa mũgumo. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na andũ angĩ makĩhũrĩra makĩnjĩra mega tondũ na nĩ meka atĩa? Nĩ mawona. Nĩ mawona. Ĩĩ. Gũtirĩ mweri ũngĩ ũrĩ wonwo ũguo. Ona gwitũ nĩ mawonire. Nĩ mawonire. Yes. Mweri ũcio ũrenda kuga atĩa? Ĩĩ. Na tondũ wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ. Yes. Na ti vaci ĩmwe yarĩtie ũhoro waguo. Aca. Na ũgatuĩka atĩ thikũ ici cia mũico igĩũka gũthira rĩ. Ĩĩ. Kristo nĩgetha acoke rĩ. Ĩĩ. Kwĩ maũndũ magekĩka. Nĩ ma magegania. Ĩĩ. Na matarĩ monwo. Na ũmũthĩ wacoka wanyita 2000 watwara bengi. Atĩ ũigĩrwo. Ndwaguo wambe ũtuĩrie mweri. Atĩ waiga ndũkũrĩa kanyama. Amba ũtuĩrie mweri. Ĩĩ waiga ndũgũkarĩa uige 2000. Ũtuĩrie. Amba ũtuĩrie mweri. Yes. Ũmenye mweri ũcio ũrendaga kuga atĩa. Ĩĩ. Tondũ no woe oro ũguo tondũ ta rĩu we nĩwamenya nĩ ũreka nyamũ icio ciĩtagwo kĩrĩa. Park and chill. Park and chill. Ĩĩ. We ũrabanga ũhoro wa Sunday. Yes. Ũcoke ũtuĩke atĩ Friday nĩguo ũhoro. Na nĩ ndĩhĩte nginya mũndũ wa gũka kuonia andũ mũbira wa Manchester. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ Friday nĩguo ũhoro. Yes. Yes. Koguo ndikambe gũtũma deposit ya mũndũ wa DS wa kuonania mũbira. Eh, reke tũndirwo rĩu na maũndũ na ndagĩka ĩyo rĩu. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ twambe tweterere. Tũndirwo rĩu na maũndũ tiga kũrĩha mũndũ. Ah. We ndirwo na maũndũ hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ. Niĩ korwo nĩ gwaka ndĩraka ndingĩita ihiga rĩngĩ niĩ. Ngamba gweterera wa. Nyambe rĩu nyambe he Wambe ũcio ũthiĩ wĩ haraihu ũguo. ndĩhe mĩeri ta ĩrĩ. Yes. Njigue kana nĩ gũkũhorera. Wĩigue kana he kaũndũ ũkũigua gagĩkunia. Ĩĩ. Yes. Ona no ngũrorere. Reke ngũrorere ndagĩka cigana ũna kana ndagĩka ĩmwe. Yes. Let me check for you. Nĩgetha ndũkone tarĩ rĩrĩ. Tarĩ ng'ano cia marimũ. Ĩĩ. Yes. Reke ngũrorere kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Some of those verses ambazo zinaashiria Kuhusu kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Yes. Hizo siku za mwisho. Yes. Tondũ ũhoro ũcio ti ũhoro mũnini. Ĩĩ. Ta rĩu ũngĩthoma ibuku rĩtagwo The Book of Revelation. Yes, kũguũrĩrio. Ĩra mũthoni atũthomere Revelation 6. Tũthomere kĩrĩa kũguũrĩrio 6 mũthoni. Kũguũrĩrio. Nĩgetha gĩtoro ndakone tarĩ itherũ. Ndikone tarĩ story cia njama. Ĩĩ. Kuma ĩmwe. Ĩhĩ, 6 kuma 11 nginya 13. Ĩrauga atĩa? Kana ndũramĩona? Ndamĩona. 11 na 12? No 6. Ĩĩ, 6. Ta thoma 11. 11 ĩrauga atĩa? Nao othe o mũndũ o mũndũ Ehe. makĩheo nguo, makĩrwo mahurũke ihinda rĩngĩ inini, kinya rĩrĩa namba ĩkahinga ya ndungata iria ingĩ ciarutithanagia wĩra nao. Ũrathoma ha? Kũguũrĩrio 6 11. Ĩĩ, ĩyo nĩyo. That's the one. Njokere? Ĩĩ, Revelation 6 verses 11 to 13. Nao othe o mũndũ o mũndũ makĩheo nguo, makĩrwo mahurũke ihinda rĩngĩ inini, kinya rĩrĩa namba ĩkahinga ya ndungata iria ingĩ ciarutithanagia wĩra nao, Yes. o hamwe na ya Akristiano arĩa angĩ makoragwo ta ũrĩa o moragirwo. Ĩyo nĩ 11. Ĩĩ, that is 11. 12. Rĩrĩa Gatũrũme atumũrire rũtumo rwa gatandatũ, Ehe. gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene mũno. Ehe. Narĩo riũa rĩkĩira o ta nguo njirũ ya macakaya, Ehe. mweri ũgĩtunĩha ta thakame. Waigua mweri ũcio? Ĩĩ. Ũronire ũrahanaga atĩa? Ũrarĩ thakame. Tũtigĩtie gĩthingithia. Na ũmenye andũ macokete kuga atĩ we kwanyu nĩmũrakĩiguire. Aya, thoma rĩrĩ, mũthoni. Thoma atũmwo 2:20. Atũmwo. Atũmwo. 2:20. Atũmwo nĩ Acts. Atũmwo. Meipata. 2:20. Narĩo riũa nĩrĩkagarũrwo rĩtuĩke nduma, Ehe. naguo mweri ũtuĩke ta thakame, Ehe. mbere ya mũthenya ũcio mũnene wa Mwathani wa riri gũkinya. Rĩu nĩkĩ gĩtigaru? No gĩthingithia. Na riũa gwĩka Na atĩa? riũa gũtuĩka nduma. Mweri mweri tiarĩ. Mweri ũrĩa tũtiganire ũkĩte Nĩ ũrĩkĩtie wĩra Ĩ, waku. Koguo arĩa tũkũigua gĩthingithia no korwo gĩgũkorwo Naivasha. Mamenye ko Mweri nĩ ũrĩkĩtie wĩra waguo. mweri nĩ ũrĩkĩtie. Ĩ. Tũtigĩtie indo cigana? Rĩu atĩrĩrĩ. Yes. Eh, nĩ nĩ riũa tu Ĩ. na gĩthingithia Na gĩthingithia. kĩmwe. And then We call it. no aigua rĩiga atĩ nĩ mũthenya wa mwathani. Ĩ. The sun shall be turned into darkness and the moon into blood Yes. before the great and notable day of the Lord come. Yes. Ĩ. Koguo nĩ kuga atĩa? Yes. Nĩ kuga atĩrĩ, okorwo wĩna kanyamũ kũrĩa kwa mwangi gĩra. Ĩ. Gĩra kanyamũ kwa mwangi. Ĩ, ũrũmarũmage o kahora. Rũma rũma. Ĩ, harĩa ũkaiguĩra gĩthingithia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkamenya rĩu we. Kana riũa rĩgĩtuĩka nduma. Ũmenye mũrũ wa mũndũ okĩte gũka. The sun shall be turned into darkness. Yes. Yes. Rĩu mweri nĩ tũronire ũrĩa ũkĩhana. Ĩ. Ĩ, ũrĩa ũgakorwo ũhana the blood moon. Yes. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte. No riũa. Rĩu mũthenya ũcio wa ndu mũthenya ũcio rĩ. Ĩ. Wa riũa riũa rĩrĩa rĩgũtuĩka atĩ nĩ rĩatuĩka nduma rĩ. Yes. Gũtigakorwo ũndũ ũngĩ. Hapana. Tunasonga. Wambia kwĩrira. Ati woi mwathani. Ndaĩ na milioni ciakwa igĩrĩ woka tene ũũ nĩkĩ? Ndaĩ na kamũgũnda ndĩraigĩrĩire mwathani nĩ weka. Ngai ona tenanti matinakorwo matonya. Ĩ. Ĩ. Atĩ mwathani ndĩrakoretwo ndarĩha kũ graduate ona ndina graduate. Ĩ. Ĩ. Mwathani ndũnareka nginya athoni marĩe kĩrĩa ndĩraraciria. Akakwĩre. Yes. Akakwĩre. I'm telling you. Eh. This is not a joke. Mhm. Yeah. The day of the Lord is nay. Mhm. Eh, ndĩrĩ kũraihu. Mhm. Aca. It's almost. Mhm. Yeah. Ũgũri kambe kũracia. Ah, reke tuge atĩrĩrĩ. Ũndũ ũndũ ũkonainie ũndũ ũtwaranĩte rĩu na ũhoro ũyũ. Yes. Amba wĩrorere, no wambe wĩke study. Ĩ. Ĩĩ. Amba wĩrorere. Ndi haraihu ũũ. Ĩĩ. Ũyũ ũrĩa mũndũ ambaga kũrora mwaki wĩ haraihu ũgĩtuthũka. Tondũ rĩu rĩ, Yes. who knows? Aca gũtirĩ ũĩ. Ĩĩ. Mm. Na nĩwona mweri nĩ ũratuĩkire thakame. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ wũi wũi gũgũthiĩ atĩa? Woi woi ngũgĩka atĩa na ũyũ nĩ mwaki wa ngoma naguo kũrĩa nĩ ikenero. Ĩĩ. Oi. Aya, Eh. tũkiuge nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wakwa mũnene Wĩhia mũno. wakwa mũnene ma. Yes. Ona no tuge na kĩratiri tuge mea culpa, Mm. mea maxima culpa. Mm. Ĩĩ, nĩ wĩhia wakwa. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo Rĩu angĩkorwo nĩ twakũhĩtithia, yes. wĩhia witũ mũnene mũno. Ũtuohere. Ĩĩ. Mm. No ĩkare ũkĩmenyaga ndarĩ kũraihu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũtigĩtie indo igĩrĩ. Ndarĩ kũraihu. Ĩĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ thĩinĩ wa thĩ by the way. Yes. Ta rĩu ona Israel kũratuĩka nĩ ikirie bomu kũrĩa Doha, Qatar. Ĩĩ. There are things that are going and hizi mambo zinaashiria maũndũ mangĩ funny funny marathiĩ na mbere na marĩ o kĩrĩkanĩro-inĩ. Yes. Ĩĩ, marĩ o kĩrĩkanĩro-inĩ. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Ezekiel in the book of no in the chapter of 37 around there. Ũkuona tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa tũrathiĩ tũhingũkĩte Ĩĩ. tũkonainie na maũndũ mahana mbara. Ona ta rĩu nĩ nguthomete handũ ndaigua nginya Faranja nĩ mambĩtie kwĩharĩria nĩ ta kwĩna mbara. Wathikĩrĩria China nĩ ũrakĩonire display yao ya indo iria menacio cia mbara. Ĩĩ. Kana nĩ ũracionete? Yes. Maĩ na kĩrĩa magĩ celebrate 80 years. Mbara indo cia mbara kĩrĩa mũno Britain onayo nĩ ndĩraigua nĩ yambĩtie kwĩharĩria nĩ ĩragũra indo cia mbara na njĩra nene. Kenya Ithuĩ tũreharĩria gũtuĩka Singapore. Kenya tũthiĩte wega. Yeah. Andũ aingĩ, mabũrũri maingĩ mareharĩria ũhoro wa mbara rĩu. Ĩĩ.